O thutha wa mĩaka 3, nyamu cia githaka iria ikoragwo runyanjara-inĩ rwa nyamu rwa Meru niitaragwo Mihang'o ĩrĩa ĩtabanagio na ndege. No muigana wa nyamu iria cirĩ runyanjara-inĩ rũrũ ndũmenyekaga wega, kuona no nyamu iria nene cionekaga. The design of aerial count is really meant for the big mammals, targeting mainly the elephants. But we realize that we're missing out in the accuracy of the numbers of the medium-sized, the small-sized mammals. No rĩu mĩhang'o ya gũtarĩra nyamu ici thĩ nĩ ĩratabanio runyanjara-inĩ rũu. Ĩrambĩrĩria riũa rĩaratha, kuona nyamu nĩ ciĩhithaga riũa rĩambĩrĩria kũhiũha. Kuumana na ciĩko nyingĩ cia ũguĩmi mĩaka-inĩ ya 80, kũrĩ na nyamu ciathamĩirio gũkũ, na koguo he bata kũrũmĩrĩra kana nĩ ciaranĩte kana nĩ kũnyiha inyihĩte. Hamwe na ũũ, Utari ũyũ ũtanyĩte kũmenya nĩ nyamu irĩkũ cia kũrĩa mahuti ciĩ gũkũ, muigana wacio o hamwe na mĩhĩrĩga yacio. Arĩa maratara marauga nyamu ici nĩ cingaingĩhĩte kuuma mwaka wa 2014 rĩrĩa ciatarĩtwo kuuma na igũrũ. Really very happy with the numbers of the ungulates or general wildlife that is in Meru National Park. Maumĩrĩra ma Utari ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa nyamu cia githaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS na ikundi kia Born Free makarekererio thutha wa mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.